kameme kayokamoigi tugithathaura magatheti Thacio gwanethi na cirana ndagika 28 umuthi ni muthenya wa keri ni mweri 23 mweri wa September tukirora maria me gatheti-ini rucini ruru gatheti-ini ithatu ndi nacio gatheti ya Daily Nation, gatheti ya The Standard umwe na gatheti ya People Daily. Gatheti ya Daily Nation rugano rwa page 1, teachers police face SHA medical crisis. Gatheti ni ratariria githina kiria gietarire borithi na arimu aya arimu othe na borithi ni mabatie gukorwo mageitururwo thiini wa SHA ni makoragwo na insurance yao iria koretwo ikimarumbuia maundu mao ma urigiti no ni kuratuka kandarathi ici irathira mweri-ini wa December ni kuga Dithemba igikinya arimu na borithi megwikorwo ona makiheo utungata ta Kenya aria angi thiini wa utungata wa githirikari wa SHA no haha tagukorwo na githina tondu thibitari private iroiga mwathie SHA mutikanoke urigiti na thibitari iroiga uguo niki thibitari iroiga mutanamba guka thiini wa SHA twambe turihwo mathiri maria mothe me thiini wa scheme ino mukoretwo mwenayo thibitari iroiga uguo tondu hindi ira turi na thama kuma SHA kuma NHIF guka SHA ni kuri mathiri matigarire na mathiri macio matire marihika riu thibitari itirenda kiundu kingi ta giki ati aya ni moima utungata uria makoretwo menaguo ni moka thiini uhoro wa SHA macoka matiga mathiri makuru ni mareciria maundu macio ni magacoka gutuika ngucanio koguo thibitari iroiga mutaneka thama ino maundu mothe mambe makorwo maigirirwo methini na tukarihwo mbeca ciothe iria tuheanite utungata wacio. Gatheti ya The Standard revealed na gatheti yo ni kuhithura ni rahithurania ici ni ndeto ciigie mujeci wa bururi wa Ngeretha uria gutuikaga ati niwe woragire muiritu wa Kenya kuri mwena wa Nanyuki. Ndeto ici ni ihithuranitio ni gatheti ino maya ni maundu maratuire mahithitwo na gukoneka kurari na gica na igeria ria kuhithania kiundu giki giothe ritwa ria muborithi uyu ona ti muborithi ritwa ria mujeci ni rikoretwo rikiheanwo no riu nginya mbica ciake ni ihotete gucabithio ni gatheti ino ya The Standard. Kiundu giki ni nguka ni gugutariria ni kirarikirio na njira nene muno ni gatheti ino ya The Standard. Gatheti ya People Daily, Gachagua wa Malo Rift could break opposition. Gatheti ino riga ati kwina kiundu kingi ukagwaturania muungano wa mung'ethaniro kuratuika ati kwina ngarari cia Rigathi wa Gachagua na Eugene Wamalwa. Gatheti ino riga aya eri ni magite na ngarari matirahota gwitikaniria uria murirukia wa federal wa mung'ethaniro agacoka gutuika ati ni agacaguranio kuri aria othe meitite kiharo mwena wa mung'ethaniro aria maraiga no mende giti no muhaka magicarie mundu umwe uria agagikorwo aking'ethania na President William Ruto. No gatheti ino roiga ati Gachagua na Wamalwa ni ta hatari na kaundu ga kuiguanira. Ndeto ino ya uria ukarirukia federal ya mung'ethaniro agagicoka gutuika ati ni acagurwo kiundu giki kiahota gutuika riu ningi gia kuimbira maundu maya megie ngwataniro ino ya mung'ethaniro. Macio mothe ni maundu maria marataririo ni gatheti rucini ruru na ngwambiriria kurikiria ndeto tori rataririo ni gatheti ya The Standard. Gatheti ino ni hotete kuhithurania ndeto makiria cia Robert James Parkes one mujeci wa Ngeretha uria urekwirwo ati niwe woragire muiritu wa bururi wa Kenya witagwo Agnes Wanjiru. Giki ni kiundu giakikite mwaka wa 2012 riri taria mbere gatheti ino kuratuika ona ni cabithitie mbica yake. Mbica ino ya mujeci ni kindu gitari kionekana ni mbica irahithitwo na gatheti ino riri taria mbere ni cabithitie mbica yake na kuiburania maundu maingi mamwegie. James uyu riu ena miaka 38 uyu ni mujeci uthomeire maundu ma urigitani koguo ni murigitani atungataga na gikothi gietagwo Duke of Lancaster Regiment thiini wa jeshi ya bururi wa Ngeretha na hamwe na kungi one mujeci wina experience na tungata kuria Afghanistan na tungata wake kuria Afghanistan wari wa kuruta kana tuge kurigita a jeshi aria mageko ni magurario hindi iria mebitikane na hindi iria me bara-ini. Wira uyu wa madagitari ake jeshi wira uyu wa kurigita nguraro cia bara ni wira murito muno ni wira uria aria manaruta monaga aru nao magikua na rimwe magagikua me moko-ini mao na ringi ukona aru na kumagekioja uguo ni wira ugikoragwo ukiingiria mundu gatagati-ini hasa kama maundu maria magikoragwo magithie na mbere hindi kwina bara. Nake Wanjiru mwena uyu ungi ari muiritu mwiri ayuka kuragwo ari na miaka 21 ndari muhiku na agiuka gukwari na kana ka rukenge gatakinyitie mieri 5 gutuikaga kari ka mieri 4 na wira wake gatheti ino roiga ati wira wake wari wa kurama njuiri uyu James Parkes. Gatheti na gatariria taigirite jeshi-ini ya Ngeretha mwaka wa 2006 na utungata wake wacokire guthie nginyagia mwaka wa 2016 uguo ni gukiuga no imite jeshi-ini na riboti uriga ati oimire jeshi-ini ni undu wa ndindikano ciigie maundu maya ma njuragano ino yekikeire bururi-ini wa Kenya. Atano ima jeshi-ini uyu James Parkes ni atumitwo wira kundu gutiganite kuria bururi wa Ngeretha ambiriirie utungata wake kundu gwetagwo Catholic Garrison kuria North Yorkshire. Ino niyo bithi ira nene muno ya kijeshi thiini wa thi ikoragwo na jeshi matanyihiire 13,000 na
na aya nĩ ajeci maikaraga hamwe na family ciao na aruti angĩ a wĩra na mbĩthi ĩno yakĩtwo thĩinĩ wa mũgũnda wa ĩka 2,400. Ĩno mbĩthi ĩkoragwo na jeci ya Ngeretha arĩa mohĩgĩrĩire wĩra mũno o hamwe na ataaramu a kĩjeci ya maũndũ matiganĩte o na ataaramu a kĩjeci kũrĩa Ngeretha arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ megiĩ engineering. Oima gũkũ nĩ athire kũndũ gwĩtagwo Tidworth Barracks Wiltshire na agĩcoka ningĩ gũthiĩ Wheaton Barracks hakuhĩ na Blackpool. No oima gũkũ nĩguo acokire gũtũmwo British Army Training Unit ĩrĩa ĩkoragwo bũrũri-inĩ wa Kenya. Ĩno noyo ĩtagwo Batuk na ĩno nĩ ĩrĩa ĩkoragwo kũrĩa Nanyuki Laikipia County. Hĩndĩ ĩno kwarĩ mwaka wa 2012 kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩake kĩa ũtungata gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Hĩndĩ ĩno no rĩo Wanjiru acokire kũragwo na mwĩrĩ wake ũgĩcoka gũikio ibuba-inĩ rĩa maĩ ma gĩko. Mũthenya wa ũmũthĩ Oyo Parkis gatheti ĩno ĩga ena ciana igĩrĩ na ikaraga kũndũ gwĩtagwo Salisbury na arutaga wĩra wa gũthondeka kambiuta tondũ nĩ arĩkirie gũkiuma jeshi-inĩ. Na gũtuĩkaga atĩ ũyũ James Parkis onaga Wanjiru nĩ ahithũranĩtie ndeto ĩno na kũratuĩka ona nĩ onetie mũjeshi mũruna wake harĩa atete mwĩrĩ. Koguo gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩekĩkire na agĩcoka kumbũra ndeto ĩno. Nĩ arĩte aruna amwe yake maũndũ marĩa mathiĩ na mbere na agĩcoka kuorota harĩa atete mwĩrĩ ũyũ wagetetwo toguo ndoiga ibuba-inĩ rĩa maĩ ma takataka. Mũjeshi ũyũ kũratuĩka werĩtwo ndeto ĩno. Ngathĩti ĩno raiga ndagwetetwo no thuthuria nĩ wekĩtwo nĩ ngathĩti ya Sunday Times na ngathĩti ya Sunday Times ĩgĩka ũthuthuria ũyũ yerĩte kana yetĩte mũjeshi ũyũ Soldier Y ũyũ werĩtwo ndeto ici cia njũragano. Nĩ gũtuĩkaga ũyũ Soldier Y nĩ acokire gũthumbũrwo hakiri mũno nĩ ndeto ĩno yothe ya njũragano na kũratuĩka nĩ tondũ nĩ acokire kũhana koigire erwo kĩũndũ gĩkĩ ndahithire kĩũndũ gĩkĩ nĩ acokire kumburania na nĩ tondũ nĩ acokire kuga kĩũndũ kĩrĩa gĩthiĩte na mbere arunake jeshi nĩ macokire kũmũkĩrĩra mũno makĩmwĩtaga mũkunyanĩri na mũthia gũtuĩkaga nĩ abutirwo jeshi-inĩ na gũtuĩka kũrerwo abutĩtwo jeshi-inĩ nĩ ũndũ wa mahĩtia mangĩ o atĩ ona nĩ acokire kuohwo no ũndũ wa mahĩtia maya matũmĩte mũndũ ũyũ wĩtwo Soldier Y nĩ acokire kuohwo nĩ mahĩtia macio mamũrutĩte jeshi-inĩ. Wanjiru onagĩirwo mũkawa-inĩ wĩtagwo Lions Court ũkoragwo kũrĩa mwena wa Nanyuki. Lions Court Hotel ũkoragwo Nanyuki. Jeshi ya Ngeretha nĩ gũtuĩkaga atĩ nĩ moĩ ũrĩa gwathire aya aruna aya mũndũ ũretwo James Parkis nĩ moĩ ũrĩa gwathire na atĩ ona nĩ mandĩkanagĩra ndũmĩrĩri thĩinĩ wa page hithania ya Facebook mekĩrĩte mbica cia mũkawa ũyũ na amwe magatheka arĩa angĩ magekĩra ghost emojis arĩa angĩ makahutĩrĩria maũndũ maronania nĩ moĩ na nĩ maragia tarĩ njĩra ya itherũ maũndũ maya makoragwo kwa Wanjiru. Ngathĩti ya Sunday Times nĩ yonete ndũmĩrĩri ici ciothe na agacoka gũcicabithia. Jeshi ĩno ya Ngeretha ona kũrĩ ũguo no yageretie kũhithania ndeto ĩno mũno na marĩtwa ma aira othe abata gũtuĩkaga atĩ marĩtwa maya maratuire mahithĩtwo. Koguo jeshi ya Ngeretha ona yamenya maũndũ maya ma njũragano nĩ mathiĩte na mbere nĩ mageretie mũno gũtigĩrĩra maũndũ maya matikumbũka na nĩ mendaga ũthuthuria wa gĩkuũ gĩkĩ gĩothe ũcoke gũtuĩka nĩ waharagana. Jeshi ya Ngeretha nĩ twĩre na kambi ya mazoezi kũrĩ mwena wa Laikipia. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩambĩrĩirie o mwaka wa 2008. Ngirimiti ĩno nĩ yathirĩte no nĩ yacokire kwerũhio mwaka wa 2021. Mũjeshi ũyũ ũratuĩka atĩ nĩ woragire Wanjiru kũratuĩka rĩu nĩ erĩtwo igoti nĩ igoti rĩa bũrũri wa Kenya nĩ erĩtwo akorwo akĩrĩho gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩgetha athitangwo na maũndũ maya ma njũragano. No wakiri ũthomeire gũkũ Ngeretha wĩtagwo Peter Wena aroiga ũhoro ũyũ nĩ mũritũ mũno ũhoro ũyũ wa mũndũ kũrutwo Ngeretha arehwo Kenya nĩgetha arũgame mbaũ-inĩ atĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkoragwo kĩna mĩnyogondo mĩingĩ mũno na rĩmwe maũndũ maya magagĩkorwo mena mĩtaratara mĩraihu na nĩ ũndũ wa mĩtaratara kũraiha maũndũ maya nĩ makinyaga handũ makarema nĩgetha Mũngeretha aneanwo bũrũri ũngĩ nĩgetha agacirithio kwambagĩrĩria na cira kwao na jaji wa kwao no nginya aiguithĩke atĩ maneana Mũngeretha ũcio wa kwao nĩgetha agacirithio bũrũri wa ũgeni no mũhaka jaji aiguithĩke atĩ ihoto cia Mũngeretha ũcio ũkũneanwo itigũthiĩ kwanangwo na ndegũthiĩ kũnyamario. Mũndũ ũyũ ũrerwo aneanwo athiĩ igoti-inĩ nĩ akoragwo agĩtetera onake nĩ acaragia mawakiri agathiĩ gwetetera na no akorwo akiuga atĩ bũrũri ũrĩa ũramwĩtia kana bũrũri ũrĩa aratuĩka nĩ ekũneanwo no akorwo akĩrũgamia kĩhoto oige bũrũri ũyũ ndũteaga ihoto cia o mũndũ na no oige ona njĩra ta cia bũrũri wa Kenya ti nginyanĩru. Maya nĩ maũndũ angĩthiĩ kũrũgamia hĩndĩ ĩrĩa angĩgĩthiĩ gwĩtetera. Kwanja ta rĩu gũkoretwo na maũndũ ma andũ kũragĩrwo thero gĩkĩ nĩ kĩũndũ angĩthiĩ kũgweta no oige bũrũri wa Kenya maũndũ ta maya ma njũragano hĩndĩ ĩrĩa mũndũ e moko-inĩ ma borithi nĩ maũndũ monekaga. No na jaji angĩkinya handũ etekere mũndũ ta ũyũ nĩ abatiĩ gũkorwo akĩneanwo nĩgetha agacirithio bũrũri wa ũgeni. Minister wakwa wa maũndũ ma nanja kũrĩa Ngeretha mamwĩtaga Secretary of State nake no arege mũndũ ta ũcio gũkorwo akĩneanwo. Nĩkĩo kũratuĩka mũtaratara ũyũ no ũkorwo wĩ mũritũ mũno. Ũyũ James Parkis angĩgĩkorwo nĩ ekũneanwo bũrũri-inĩ wa Kenya gũka gũcirithĩrio nĩ ũndũ wa mahĩtia maya ma njũragano rĩngĩgĩkorwo rĩ rita rĩa mbere mũjeshi wa Ngeretha kũneanwo bũrũri ũngĩ o wothe thĩinĩ wa thĩ nĩgetha akarũgame mbaũ-inĩ kana nĩgetha agacirithio. Ngeretha yananeana andũ magacirithio no jeshi gũtirĩ mũjeshi
cioro nomwe uri waneana bururi ungi nigetha agacirithio muhiano mwega wa Ngeretha kuneana andu magacirithio ni uhoro wa Agnes Devani uyu ni acoketio bururi wa Kenya nigetha thitango na gicanjama gia Triton kiria kiari kia uici wa maguta na giki ni kiuru gekikite thutha wa guikara kuria Ngeretha miaka 15 mwaka uyu naguo ni kuri andu eri a Ngeretha maraneanitwo kuria America na maraneanitwo nigetha magacirithirio maundu megi terrorism agiko mujeshi uyu wa Ngeretha ni kuneana bururi wa Kenya acirithirio guku rigikorwo rita ria mbere bururi wa Ngeretha kuneana mujeshi kana mundu anatungata thiini wa jeshi yao athie gucirithirio bururi wa ugeni ataramu maroiga giki ni kiundu kingioya miaka mingi muno kiundu kina ithioro nyingi muno riu ni rugano rwa page 1 gatheti-ini ino ya The Standard riu kwina kiundu ro kingi utakiugwetete kia mundu munyite agacoka gutuika ati ni akwira thero-ini kana mundu gukwira thero-ini ya borithi mundu uyu riu ukwite aretwo Simon Waruoyo ni mwanake mwithi wa miaka 26 Waruoyo araikaraga Kayole guku Nairobi no ni aracokire gukorwo akwirire thero ya Central Police Station kuria mwena wa Mombasa kilomita 500 kuma mucii wao na giki nikio kiriga kiria ki haha mutumia wake aretwo Mary Njeri ena kiha ena kimako tondu mundu uyu imire mwega no aracokire gwitirwo Keiba arerwo mundu wake ndariho Waruoyo ni urare muthukumi mucii uyu wao marari na kahi kanini ka miaka tatu na kahiga karu ne gukiuga ge gukura gatari na ithe na kiundu giki ni kiundu kimakitie family no na njira nene muno Njeri ni aroiga ati kwale muthenya wa Sunday September 14 na hindi yo Waruoyo no imite mucii oro wega na agicoka kuga ndeguthie haraya ndeguikara ni agucoka no ndacokire no Njeri ni aroiga ati ona muthenya ni uthire na muno na muthuri wake ni aikarire ni acokire kumuhurira thimu Waruoyo ati ni oyete thimu na akira Njeri ni kuhura baadaye ndahurire ringi na kuma hindi yo matiacokire kwaria ringi Njeri hwaini ni acokire kuoya thimu ringi akigeria kuhurira muthuri wake ringi no thimu ya Waruoyo hindi yo yari horie Njeri utuku ucio arairetereire oe muthuri wake no egucoka muthuri wake ndaigana gucoka rucini roro rungi niguo Njeri athire kuhura riboti borithi ya Kamukunji akirwo no nginya akorwo agieterera mathaa 72 hindi yo kwari muthenya wa Jumatatu muthenya wa keri mathaa ma hwaini ni acokire o borithi na agicoka kwandikithia ndumiriri na hindi yo borithi magitikira kwandikithia ndumiriri ino yake no ningi ati kuri muthenya wa gatatu Njeri niguo acokire kurwo ni brother ya Waruoyo ati akimwira Waruoyo ni onekanite kuria mwena wa Mombasa na giki ni kiundu matamenyaga ati mundu wao kuonekana aronekana akuite uria Waruoyo athire kuria Mombasa oimite Kayole giki ni kiundu nginyagia muthenya wa muthi kirikiriga murangiri wa kanitha wa kuria mwena wa Mombasa Catholic Cathedral ni arite andu a family ya Waruoyo tondu andu aya ni mahanyukite kuria ni arite andu a family ati ni Waruoyo ni athite hingo-ini cia kanitha uyu na agithie hingo-ini cia kanitha uyu onekaga ari mundu mutukanire muno ati ona nio mamuhete irio na makimwira huruke no murangiri uyu ni aroiga ati afitha wa DCI wa Kamukunji ati no waigite Waruoyo atwarwo Central Police Station na ati ona atwaritwo Central Police Station na gakari ga gukomboro muthemba wa tuktuk family yathire utuku na makinya makiro matingi muona utuku maroke mathaa maya magi kana meterere mathaa ma rucini roro rungi ni magitengerire na makihanyuka borithi ino ya Central na mathi niguo merirwo ni DCI ati mundu wao ndariho makirwo mundu wao ni akuite na makirwo ati Waruoyo ageragia kuhamba ruthingo na hindi yo ahambaga ruthingo ati niguo agwire no thuthira wa postmortem muronania ati Waruoyo arari mune ngingo borithi ha magagitengera makoiga no gwikorwo ini kiria ngingo hindi ria agwire akigeria kuhamba ruthingo no kiundu kiria gikiuria kinene mundu waimite gwake o uguo gutari thabari arathie acokete ati aguthie nginya Kayole kuria mwena oimite Kayole acokire ati aguthie acokire ati aguthie nginya kuria Mombasa Waruoyo gatheti no rega arendagia gatuka oro kanini uyu ni wonare muthukumi gatuka gaka niko arendagia nigetha athukumire family yake riu mutumia uyu atigitwo na kana kanini ka miaka 3 ndoe ni na kone mutumia mutukanire muno na mutumia wina kiha kiundu ro kingi gikiriga kia mundu gutuika ati ni akwirire thero ya borithi githi na mbere na maria megatheti no ya The Standard Ruaru kodo kuingi kuratuika ni maraigatithio thibitari matari na urigiti thibitari ni iregete kwamukira kandi ya SHA tondu itikoretwo ikirihwo ona cia heana utungata giki no kiundu kingi gia githina thina uria ukorete arwaru aria marageria kwamukira urigiti rungu rwa SHA arwaru kodo kuingi Arwaru kodo kuingi gatheti no rega marerwo mathie na cash aria thiri matari na mbeca nio makoretwo na thina munene muno tondu ni marerwo macokio ro mucii thibitari private na thibitari cia makanitha kuratuika itirenda kuona na itirenda kwamukira kandi ino ya SHA ni kuratuika ati mathire ma SHA maria matarihitwo riu ni makinyite ciringi bilioni 76 ngwataniro ya mathibitari private iretagwo ya Rufa ni rega matingihota guthie na mbere na kuheana utungata o riria ona maheana utungata matakoretwo magicokerio mbeca ni thirikari thibitari imwe roiga ati o
ona ũrĩhi wa mĩcara rĩu nĩ ũkinyĩte handũ ũkambĩrĩria kũrema tondũ ona maruta wĩra matirarĩhwo mbeca kana matiracokerio mbeca nĩ thirikari. Thibitarĩ imwe rĩoiga atĩ SHA ndĩramarĩha o rĩrĩa nginya mathirĩ ma NHIF namo matarĩ marĩhwo, koguo mathirĩ maya magathiĩ na mbere na kwĩyũmbĩrĩra, na nĩkĩo thibitarĩ nyingĩ rĩoiga atĩ ciĩna mathĩna nginyagia ma kĩmbeca. Ta thibitarĩ uretwo Juja Modern Hospital. Uyo thibitarĩ wa Juja Modern Hospital ũroiga atĩ SHA na mathirĩ mao ma ciringi mirioni 12 na makoiga toguo na NHIF nĩ arĩ na mathirĩ ma NHIF marĩ mathirĩ ma ciringi mirioni 10. Ũguo thirikari ĩna thirĩ wao wa ciringi mirioni 22, no mwaka ũyũ SHA kũratuĩka ĩramarĩhĩte harĩ ciringi mirioni 22 atĩ SHA ĩramarĩhĩte ciringi 4,800. Matũrĩte metĩtie mbeca na hĩndĩ ciothe mathiĩ gwĩtia mbeca atĩ makoretwo makĩheo ng'ano magakinya handũ na rĩu matingĩhota gũthiĩ na mbere na kũheana ũtungata rĩngĩ. Kwĩna mathĩna maingĩ nginya thibitarĩ kũremwo nĩ kũrĩha aruti a wĩra. Thibitarĩ imwe nayo kũratuĩka ĩno nĩ thibitarĩ ĩtarenda kũgwetwo ĩroiga atĩ nĩ ĩrĩkĩtie gũtahwo nĩ ũndũ wa mathirĩ. Gũkĩrĩ ũguo arwaru nĩo mena mathĩna marĩa manene. Ta mũrwaru ũretwo Sharon Akinyi yakuĩ kũheo mwana na nginya hĩndĩ ĩno arathiĩte thibitarĩ arerirwo no nginya akorwo akĩrĩha cash. Ũyũ nĩ mũndũ arathiĩte thibitarĩ tondũ ena mathĩna na ena thĩna wĩtagwo placenta previa. Ũyũ nĩ thĩna wa njogu ya mwana kũhinga njĩra ya mwana kumĩra, koguo gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩkorwo kĩrĩ kĩũndũ ũgwati angĩaga kũrorwo wega thibitarĩ-inĩ, we na mwana no makorwo me ũgwati-inĩ nginya wa gĩkuũ. Arathiĩte thibitarĩ kũbanga maũndũ ma kũheo mwana tondũ araheo mwana kiumia tũrorete, no arerirwo ebange agathiĩ na tondũ SHA ndĩrakĩruta wĩra. Thĩna nĩ atĩ ndarĩ na mbeca na ihinda rĩa gũthĩnjwo nĩ rĩgĩkinyire tondũ arathĩnjwo kiumia tũrorete. Abatiĩ gũthĩnjwo kiumia gĩũkĩte. Nĩ ndakwĩra ũyũ nĩ mũndũ wĩna thĩna nyũngũ ya mwana kũhinga njĩra ya mwana kumĩra. Ũyũ mahinda make nĩ makinyire no rĩu arerwo athiĩ na cash na thibitarĩ ĩretia ciringi 70,000. Ndarĩ na mbeca icio na atigĩtie thikũ, koguo na ndarĩ na thikũ cia gwetha mbeca. Nĩ mbeca cikiume nako. Aroiga ena guoya, ena mathĩna maingĩ mũno, na Akinyi agacoka akoiga kĩeha gĩake nĩ atĩ nĩ arĩhĩte marĩhi marĩa mothe marabatara gũkorwo makĩrĩhwo rungu rwa SHA. Tayari kũratuĩka ona mathĩna mabatiĩ gũkorwo makĩrorerwo thibitarĩ-inĩ na arageretie gũthiĩ thibitarĩ aracokorokithio tondũ aretĩtio mbeca irĩ cash. Aracokire mũciĩ atarĩ mũrigite. Mũthuri ũngĩ nake o gũkũ thibitarĩ ena gĩthĩna no ũndũ wa gũkorwo atĩ SHA ndĩrahota kũmũrũgamĩrĩra. Mũtumia wake aratwarĩtwo thibitarĩ ena mũkiha wambũkĩte. Ĩno ĩrarĩ case ya emergency. Yo thibitarĩ nĩ ĩrekire wega, nĩ ĩrarigitire mũtumia wake, no rĩu nĩ arerwo aneane ciringi 50,000 tondũ SHA ndĩraruta wĩra. Onake aroria nĩ ndore na kũna ndirĩ ũrona kĩ mbeca iria ararĩ nacio kana iria arĩ nacio nĩ akĩrĩhĩte SHA na arĩha SHA akamenya maũndũ ma ũrigiti nĩ megũgĩkorwo makĩrũmbũiyo, no rĩu ĩno SHA arĩhĩte mwaka mũgima ona ndĩramũteithia. Ngathĩti ĩno nĩ ĩroete magũrũ na marathiĩte kũndũ gũtiganĩte kũrora ũrĩa gũikarĩte, na guothe andĩki a ngathĩti ĩno marakorire no kĩgirĩko ta gĩkĩ kĩa arwaru matarĩ na mbeca, SHA ndĩramateithia, na ingĩra matarĩ na mbeca nĩ gũcoka maracoka mũciĩ matarĩ na ũteithio na mataroretwo nĩ ndagĩtarĩ. Thibitarĩ nyingĩ iroiga irenda cash. Dr. Brian Rishenga wa Union ya mathibitarĩ private aroiga atĩ hĩndĩ ĩno SHA atĩ ona ti hĩndĩ SHA ĩtiganĩirie arwaru. Aroiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa kĩramenyeka thaa ici ũguo, no aroiga SHA nĩ ĩkoretwo ĩtiganĩirie arwaru kwa ihinda. Aroiga SHA kuma oro gatene nĩ yatigire kũhĩtũkia ũrigiti wa arwaru arĩa maretha ũrigiti wa cancer na arwaru arĩa makoretwo magetha ũrigiti wa higo, atĩ acio nĩ matiganĩirio nĩ SHA oro gwa kahinda. Ona kũratuĩka ona kwĩna mathĩna maya mothe, President William Ruto na Adan Duale, minister wa ũgima wa mwĩrĩ, no mathiĩte na mbere na kwĩra andũ meyandĩkithie SHA. Aya erĩ, president na minister wa ũgima wa mwĩrĩ, nĩ makoretwo makĩra andũ ũrĩa SHA ĩ njega, ũrĩa SHA yarehire wĩigananu wa maũndũ megiĩ ũrigiti, ũrĩa Akenya mabatiĩ gũkorwo magĩthiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia thĩinĩ wa ũtungata wa SHA. No Akenya no kũrĩra mararĩra, no gũkaya marakaya tondũ ona makĩthiĩ na mbere na kũrĩha na makĩrengagwo mbeca, mathiĩ thibitarĩ thaa ici ũguo matirahota gũkorwo makĩamũkĩra ũtungata tondũ SHA nĩ yagĩte kwamũkĩrwo nĩ mathibitarĩ. Thibitarĩ nacio tikũrega irarega, iroiga ona ciheana ũtungata matikoretwo magĩcokerio mbeca rungu rwa ũtungata ũyũ wa SHA. Kwĩna mbica ĩrathiũrũrũka ya President William Ruto agĩtembea barabara-inĩ cia kũrĩa New York bũrũri-inĩ wa Amerika. Gũkũ nĩ kũrĩa president athiĩte nĩ ũndũ wa kĩgomano kĩa 80 kĩrĩa gĩtagwo kĩa UNGA kĩa UN General Assembly. Mbica ici ngathĩti ĩroiga nĩ mbica iraria ciugo mirioni 1. Mbica nĩ yaragia no ĩno ya president agĩthiũrũrũka kana agĩthiĩ na magũrũ kũrĩa New York. Ĩno nĩ mbica ĩraria ciugo mirioni 1. President nĩ aroneka atarĩ na andũ aingĩ, ndoimanĩte thutha na andũ aingĩ ona magĩthiĩ barabara-inĩ, maroneka marĩ andũ anini magĩkĩrania kĩhĩtũkĩro ĩretagwo zebra crossing, magĩkĩrania kĩhĩtũkĩro gĩa barabara
na ngari nacio ikoneka irugamite nigetha mahote gukira. New York ni kundu gukoragwo na mihango miingi, na New York ni roneka ina mihango ya kawaida. Hindi no president aroneka agitembea, taxi iria ciao cikoragwo cina rangi wa ngoikoni ni ironeka iri wira-ini. Neno ni city nene muno makiria, no na city no nene makiria. Ino ni city ironeka ina muvango, ni city ironeka ithambetio ikahenia no muno. Gatheti ni roiga gutire mundu guku New York uratindania na president William Ruto, koguo arathii gutena mundu wa kumugia. Hihi ona andu guku matimoe uguo gutire mundu uramugia maundu maria makoragwo megũkũ ma selfie. Andu gũkũ New York marathie nabe na mihango yao, koguo president William Ruto araigirana na andu tari o mundu wa kawaida. Andu aingi a New York moe matura manene ma mabũrũri ma rũraya no gwikorwo matiũĩ ũhoro wa president William Ruto, na no kone makiũĩ kabũrũri ta Mexico. Aya ni andu makoragwo moe o haria maikaraga tu. Ũguo president William Ruto gũkũ o toguo ndaiga araigirana na andu ta mundu wa kawaida. Korwo hihi ni bũrũri wa Kenya, president ona guthie no aremwo. Ni kũratuĩka ati ona kũngĩgĩkorwo nĩ atia maundu maria mangigiria president akorwo agithie wega bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ maundu mabatie gukorwo makirorwo, tondu gũkũ America nĩ kũreka kundu kwina mivango, kundu gutherete, na kuratuika gũkũ bũrũri-inĩ wa America andu matikoragwo magikumia mundu muno. Kiria makoragwo makumitie nĩ iria cietagwo institutions. No ha president nĩ abatie gukorwo akiita mucemanio. New York itura inene, itura ithaka, itura rithambĩtio rĩkahenia ta mwanga mũwe. Matawa ma barabara mothe nĩ maroneka makiruta wĩra, kundu kuroneka kwina order, kundu kuroneka kwina mutaratara, kundu kuroneka kwina mubango. No muciĩ kuhana atia? Muciĩ munene wa bũrũri wa Kenya gũkũ Nairobi gũtirĩ mibango. Gũkũ matatu na nduthi igeraga kũrĩa ikwenda. Matawa gũkũ marutaga wĩra hĩndĩ ĩrĩa mekwenda, na hĩndĩ ĩrĩa mekũruta wĩra ona matatu to nginya ikorwo atĩ nĩ igũtithia tondu matawa nĩ makanĩte. Gũkũ waga kũgũthwo nĩ nduthi no gũthirwo nĩ mũgogoteni, na ũngĩona nduthi nĩ ĩgerete harĩa andũ mabatie gũkorwo makĩgera, wageria kũrĩra mũgogoteni kana wageria kũrĩra nduthi ũkũgwa irondo-inĩ cia takataka. Gũkũ nĩ ũkũinũka ũkĩnungaga ta toge nĩ ũndũ wa maũndũ ũrĩa maharaganĩte. Gũkũ nĩ mũciĩ mũnene wa bũrũri wa Kenya. Nĩ mbica ya gĩconoko hĩndĩ ya president arathie itura inene ta New York, kundu kwina mivango, kundu kwina mitaratara. No muciĩ maundu tiguo mahana. Gicoka ndore maria me ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Na tũrĩ o hau Vatican Homes o rĩngĩ nĩ maragwĩtĩra project ya Prime kũrĩ mwena wa Naikuru. Ĩno nĩ project ĩrĩ rungu rwa Catholic Diocese of Nakuru. Nĩ mũgũnda wĩ harĩa Mbarũkũ ũtanakinya Nakuru CBD, nĩ kĩndũ kilomita 19. Nĩ hakuhĩ na Kingdom City ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩakwo kũndũ kwega gated community. Na gũkũ nĩ kũndũ gwĩkĩtwo maũndũ maingĩ. Kwĩna maĩ matheru ma kũnyua, kũndũ ũrenderio broti cia kuota nuthu o ũndũ ũmwe na ĩka ng'ima. Ĩka ĩmwe ũrenderio mĩrongo ĩtatũ na nuthu, nuthu ũrenderio 3.4, kuota nĩ ũrenderio 1.7 million. Mahũrĩre thimũ namba nĩ 0707156813. Gũkũ guo mĩtaha-inĩ ĩno tũrutagĩra wĩra nĩkuo itugĩ cia Kenya ikoragwo. Itugĩ icio tingĩ nĩ ithuĩ andũ. Ithuĩ tũrĩ andũ njorua, twĩtũmaga gwĩtũma nĩguo tũgarũrĩre kĩrĩa twĩkaga o mũthenya gĩtuĩke umithio. Kuma biacara nini nginyagia iria nene, tũkĩraga tene nĩguo twoke rũciũ rwitũ. Na rĩrĩa twathura mũtirithia ũrĩ na internet njega na mĩtambo mĩega ya kwaranĩria, tũkahota gũthiĩ haraya makĩria. Kinyanĩria kĩroto gĩaku gĩa biacara na Safaricom Business. Hihinya *485# kana ũcere rũrenda-inĩ business.safaricom.co.ke ũmũthĩ. Wa muthoni Yo! Hundi gũkũ Ingĩro wa Mwangi. no ngimorĩrĩra na atĩrĩrĩ nĩ ũgeretie mũtĩ ũyũ wa ngimorĩtwo Spencer Premium. Haya, aca ũcio nĩ ũrĩkũ ningĩ? Ndagĩkũrehera ũgerie na wona warĩ ũyũ mandũkagerie ũngĩ ũrĩinaga ũrũrũ. Penzi Spencer, uko wapi? Utamu wako wa kipekee, wanichokoza nikubonde. Ladha yako wacha tu ukatamu. Spencer na nyeupe, Spencer yapatikana kote nchini. Bei yake is the best. Spencer. Spencer, tulete familia pamoja. Kayukamo igi tũgĩthathaũra magathĩti. Aya, gacokereria nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Ĩno nĩ ngathĩti ya Daily Nation.
Rĩu thibitarĩ ciothe iria irĩ rungu rwa ngwatanĩro ĩtagwo Rufa, ici nĩ thibitarĩ private, ngwatanĩro ĩno ĩtagwo Rufa. Thibitarĩ ici roiga itigwĩtĩkĩra kũrigita arimũ na borithi angĩgĩkorwo nĩ megwĩkĩrwo rungu rwa SHA. Ũndũ ũyũ nĩ ũndũ ũratangathĩtwo nĩ chairman wa ngwatanĩro ya Rufa ĩno ya thibitarĩ private ĩtagwo Dr. Brian Rishenga. Arimũ na borithi nĩ magũkorwo magĩikio thĩinĩ wa SHA tũgĩkinyeria mweri wa December. No Rishenga roiga ũndũ ũcio ndũgekwo thibitarĩ ici private ĩtarĩirarĩhwo mathirĩ makũrũ, mathirĩ marĩa manene meyũmbĩte rungu rwa scheme ya arimũ na borithi ĩrĩa rũgamĩrĩirwo nĩ Minet na ningĩ ĩkarũgamĩrĩrwo nĩ Medical Administration Kenya Limited. Ĩno ĩtagwo Makil nĩ ĩrũgamĩrĩire arimũ 450 na kandarathi ĩno nĩyo ndakorwo ndagweta ĩrathira November 30, koguo nĩ kuga tũgĩkinya mweri wa December arimũ na borithi othe mahota gũgĩkorwo magĩturanwo na arĩa Akenya arĩa angĩ thĩinĩ wa SHA. Rishenga aroiga nĩ marona kũhota gũkorwo na gĩthigithigi, mahota gũkorwo mena gĩthĩna ta kĩrĩa kĩarĩho hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na thama ya kuma rũhonge-inĩ rwa NHIF gũthiĩ SHA, mathirĩ mamwe nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ gũtuĩkaga matirĩ marĩhwo, na thibitarĩ nyingĩ nĩ ituire cikiuga ũrĩa ciagĩire mathĩna nĩ ũndũ wa kwaga kũrĩhwo mathirĩ macio makũrũ. Koguo Rishenga aroiga mathibitarĩ maingĩ ona thaa icio matirĩhĩtwo mbeca cia gũtungata arimũ na borithi rungu rwa skimu ĩno ĩho, na koiga angĩkorwo nĩ hegwĩkorwo na thama aya makorwo magĩkĩrwo thĩinĩ wa SHA, moke thĩinĩ wa SHA mambĩte kũrĩhĩrwo mathirĩ marĩa mothe mararĩho ma ũtungata mũkũrũ. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩroneka kĩahota gũtuĩka kĩũndũ gĩa thigithigi, arimũ makĩharĩrĩria gũthiĩ thĩinĩ wa SHA o ũndũ ũmwe na abitha borithi. Rĩu Raila Odinga nĩ arutĩire mbũtũ yake mũkana na aramera matigekĩre President William Ruto kambĩini cia mwaka wa 2027, na arauga kĩũndũ gĩkĩ gĩtigithio tondũ atĩ ODM yahota gũkana rũgamia mũhũranĩri wao president tũgĩkinya mwaka ũcio wa 2027. Raila nĩ arera mbũtũ ĩno yake ĩikaretwo harĩa marĩ harĩa ha MOU yao na kĩama kĩa UDA. Ĩno nĩyo MOU ĩrĩa yarĩ na point 10 na koiga MOU ĩno gũtirĩ handũ yokanagĩra na maũndũ ma ithurano cia mwaka wa 2027. Ũguo nĩ arera mbũtũ yake matige gũkorwo magĩikia ODM maũndũ-inĩ matetĩkanĩirio na maũndũ-inĩ matarĩ mario. Afitha a kĩama kĩa ODM na mũno arĩa makĩingĩrĩtio thirikari-inĩ aya nĩ makoretwo makĩina ngoma ya President William Ruto, na nĩ makoretwo makiuga ũrĩa magagĩkorwo marũgamĩte hamwe nake tũgĩkinya mwaka-inĩ wa 2027. Aya nĩo makoretwo makiuga President William Ruto no nginya agathurwo tamu yake twakinya ithurano icio cia mwaka wa 2027. No Raila nĩ aramera abai mũtige gũtwĩkĩra maũndũ matarĩ metĩkanĩrio, abai mwĩcirie tu ũhoro wa kĩama kĩa ODM no gwĩkorwo kĩama kĩa ODM nĩ gĩgakorwo na mũhũranĩri wa president tũgĩkinya ithurano icio cia mwaka wa 2027. ODM maya nĩ maũndũ marekĩkĩte tondũ nĩ na mũcemanio mũthenya wa ira, na nĩ kũratuĩka atĩ hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ wao kĩama gĩkĩ kĩa ODM ona nĩ kĩrarorete ũrĩa kĩngĩ kĩuma ũhoteku kana maũndũ marĩa mangĩtũma moime kĩama-inĩ kana tuge moime thirikari-inĩ ya mũngano. Nĩũĩ mena mũngano na thirikari, nĩ mararorete possibility kana kaũndũ na gacira karĩa mangĩgera mangĩenda gũkorwo makiuma thĩinĩ wa thirikari ya mũngano. Na kaũndũ kamwe maroigĩte nĩ atĩ maũndũ marĩa maigĩte ikũmi ici ciĩtagwo point 10 cingĩaga kũhingio atĩ no makorwo makĩmunya na moime thĩinĩ wa thirikari ĩno ya mũtinanio wa mũngano. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ya Daily Nation, ririkane Safaricom nĩ mũruna waku he mũhũri wa biacara na makoragwo na ũtungata wĩtagwo Safaricom Business. Ĩno nĩ njĩra ya Safaricom gũkũnyitĩrĩra na gũkũhe tekinoronjĩ nĩgetha tekinoronjĩ ĩgũteithĩrĩrie maũndũ maku megiĩ biacara. President William Ruto rĩu nĩ acakaĩte gũtiganĩrio kwa mission ya Haiti. Ĩno nĩ mission ĩrorete gũthira. Ĩno nĩ mission kũrĩa borithi a Kenya makoretwo magĩtungata kũhũrana na ngeng'i cia wekinaĩ ũrĩa ikoretwo ikĩgia andũ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Haiti. Mission ĩno ĩtigarĩtie thikũ 11 peke yake nĩgetha ĩkorwo ĩgĩkinya mũthia. President agĩcakaya maũndũ maya atĩ mission ĩno ndĩranyitwo na ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ araragia mũcemanio-inĩ wa keheri-inĩ. Ũyũ nĩ mũcemanio wa keheri wĩgiĩ mission ĩno ya Haiti ũrarĩ kũrĩa New York kũrĩa thiĩte nĩ ũndũ wa kĩgomano kĩnene kĩa UN. No president aracoka arakaya mũno na aroiga atĩ Kenya nĩ ĩtiganĩirio ĩrĩ nyiki maũndũ-inĩ megiĩ mission ĩno ya gũcokia thayũ bũrũri-inĩ wa Haiti. Kenya ũririkane we tongoretie thĩinĩ wa mission ĩno. No President William Ruto nĩoiga atĩ Kenya nĩ ĩtiganĩirio nĩgetha ĩtongorie mĩhang'o ĩno ĩrĩ nyiki, na koiga ndarona ũteithio wa arĩa angĩ mabatiĩ gũkorwo onao magĩikĩrĩria nĩgetha mĩhang'o ĩno yothe ĩkinyanĩre. Ona President nĩaroigĩte atĩ ona gũtuĩka Amerika nĩ yaheanire ngari nyingĩ, ngari ici nyingĩ ciarĩ cia second hand na ngari ici nĩ ciacokire gũthũka, na aroiga kĩũndũ gĩkĩ gĩa ngari ici gũkorwo nĩ ngũrũ na ngari ici nĩ thũkanu gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkoretwo gĩgĩkĩra abitha ũgwati-inĩ hĩndĩ ĩrĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere na mĩhang'o ĩno ya kũhũrana na ngeng'i ici. Ngeng'i cia Haiti ti ngeng'i hũthũ, nĩ ngeng'i njũru mũno ikoragwo na matharaita marũrũ, na aroiga ngari ici ngũrũ gũkorwo nĩ irathũka gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkĩrĩte abitha arĩa matongoretio nĩ abitha bũrũri wa Kenya ũgwati-inĩ. President Ruto aroiga Kenya yathire Haiti yoĩ atĩ nĩ ĩgateithio nĩ mabũrũri mangĩ, na aroigaga haha Kenya nĩ yoĩ nĩ gũgakorwo na ũteithio wa kĩmbeca na no meciragia nĩ megũgĩkorwo magĩteithĩrĩrio na matharaita na indo iria ingĩ irabatarania nĩgetha mission
mission ino ya Haiti icoke gutuikana ya kinyanira no riu ni aroiga mibango ino yothe ni haraganite ni undu wa mabũrũri maria mangi guikara haraya meroreire matekwenda gukorwo makinyitirira mission ino uria kwagirire. President ni aroiga ati gukinyete handu makaremwo kuhurana na gengi ici cia wikinae kuria Haiti na akoiga Kenya negereire ihinda iritu muno irio nyiki kuria bũrũri-inĩ wa Haiti. Maundu macio mararagio kuria New York. No rĩrĩ kana Vatican Homes nĩ ndakorwo ndakwĩra project